Mĩario ya atongoria amwe hĩndĩ ya mũcemanio wa kwarĩrĩria riboti ya BBI nĩyo ĩrarakĩte mũnini wa President William Ruto, ũrĩa rĩu augĩte ndagwĩtĩkĩra kwĩrorera bũrũri ũkĩgayũkanio nĩ mĩario mĩtũhũku nĩ atongoria arĩa augĩte marehithania na riboti ĩyo ya BBI kũhunjia rũmena. Kama hiyo rege ati ni hii ya kupiganisha Wakenya na kupanda chuki na kulete ukabila, I promise you hiyo rege itasimama. Yes. Na tutaisimamisha. We will stop it. Mũcemanio-inĩ wa BBI mwena wa Narok, atongoria amwe maugire mĩgũnda ya ndũrĩrĩ cia Maa yagĩrĩire gũcokerio kabi, ũndũ ũrĩa ũrarakĩte andũ aingĩ kuona gatiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie Mũkenya o wothe kwĩgwatĩra na njĩra ya oragania gĩcunjĩ o gĩothe kĩa mũgũnda handũ o hothe bũrũri-inĩ. Kila Mkenya ako na haki aishi, afanye biashara, aombe uongozi katika kila sehemu ya Kenya bila ya kushurutishwa na bila ya kuomba ruhusa mtu yeyote. Hii BBI ilikuwa Narok. It is nothing else but ethnic balkanization. Tunajua nia yao tu ni mamlaka, lakini sio kuunganisha Wakenya. Ruto nĩ arutĩire mũkana arĩa merũmĩte Kenya atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgamia mũgithi wa BBI, akiuga nĩ harĩirie gũkwamũra Kenya kuma kũrĩ magego ma atongoria arĩa marongoreirie kũgayũkania bũrũri. This is a Christian nation and we have no apologies to make to anybody. And we are not going to be blackmailed or threatened or victimized by people who don't believe in God. Munini wa President ni umwe wa atongoria arĩa meranĩire kũnyita mbaru riboti ya BBI, ona gũtuĩka ndakoretwo agĩthiĩ mĩcemanio ya kũmĩarĩrĩria. There is no Kenyan who will kneel down before anyone ndio aitikizwe kufanya biashara pahali, kukaa pahali ama kupigania kiti pahali fulani. Ati jana Orengo anasimama anasema ati makamu wa rais asiende kanisa kabla ya kwenda kwa BBI. Na BBI tokoria eka atoke ikombe. This is a coup against a constitution ya Kenya. Na ndivyo tunasema ikiwa BBI vile itakuja, ikiwa ni BBI ya kusaidia sisi, si ya kugawa viti peke yake, basi tutaichukua. Lakini haiwezi kuwa we are interfering with our constitution when it doesn't suit you. No, you are not for it. But when it suits you, ni nzuri sana. Mũcemanio ũrĩa ũgatabanio Meru mũthia wa kiumia gĩũkĩte ũgakorwo ũrĩ wa kerĩ gũtabanio gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, wa mbere arĩ ũrĩa watabanĩirio kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kĩama Kariũki.